kuhana tia riudici Kiamba ni kwega no mauritu ma mithembe mingi para igathuka kundu gwitagwo Lake Power kuria gaciye ingi ya guthie gathanga igathuka makiria na yuthi gukiaga mawira na maundu ta macio na nimo turakienda andu makirorerwo tari twina uhoro wa ithurano giko kiugaga ruri kana ruru rwikwaga njau rukaruhukaga ko muthenya wa muthe no nyende muno twarereria uhoro wa njau citu kana njau cia ruriri tondu kana cia bururi tondu njau ni youth kana mbeu njithi mbeu njithi hindi no turathi ithurano ri ni maundu mariku twagiru no gukorwo tukimahaririria nigetha matikatuike akuhuthika uria manahuthika miaka ya nahituka gucugira bara ona kurwa ona njuragano Kinyambe njuge mbeu njithi ni huthagirwo uru muno na nĩ ũndũ wa gũkorwo mathĩna marĩa andũ ethĩ makoragwo namo rĩ ũkaigua nĩ mahuthĩkaga raithi gũkĩra andũ arĩa angĩ ta rĩu ũngĩrora ũngĩka mũcemanio wa siasa ũmũthĩ wĩ mũndũ wa siasa ta niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa kĩambara kĩa mbunge wĩke mũcemanio mũthenya wa kerĩ kana wetatũ wa kiumia ũkore kũiyũrĩte yuthi wagwo nĩ kũmaka mũno wĩyũria atĩrĩrĩ andũ aya na matirĩ mawĩra nĩ kuonania haha hena thĩna na andũ aitũ arĩa matongoragia nĩ mariganagĩrwo na hau mendaga kĩharo kĩiyũre mũthenya wa kerĩ kana wa gatatũ ngauga andũ aitũ no mũhaka rĩu magĩe na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo mena yuthi ĩraruta mawĩra ũndũ wa mbere kũruta ũhoro wa kũruta mawĩra andũ matũra maigaga yuthi etherwo mawĩra eheo hinya wa mawĩra na no maũndũ manini ti manene na mũmbunge na andũ arĩa angĩ makĩrĩ kuo nako nĩ mambunge ya kaunti na national government nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka maũndũ macio ũndũ wa mbere hĩtũki mawatho ũhoro ũyũ wa mbia iria irakĩheana ũrĩa mekũhota gwĩka biacara kĩmatige gwĩkĩrwo maũndũ maingĩ iremithia nyingĩ thikũ ici mũndũ araingĩra ona thimũ-inĩ na agakomba na agacoka akarĩha na ona ndonanĩtwo ũthiũ wake na ndarutĩte mbica yake ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ũhoro nĩ akorwo nĩ ũhoro wa mathako ũrathiĩ haro gaciĩ kũrĩa kũngĩ gathanga kana kũrĩa kũngĩ ũgakora ithako iharo ti njega thirikari cia kaunti nĩ ithondeke iharo icio cirigĩre imwana ici atĩ ona igĩthaka mũbira kũrĩa nĩ kũhota gũthondeka ciringi ĩmwe kana igĩrĩ maũndũ ta macio rĩ maũndũ ma gũcenjia policy rĩ ĩrabĩva yuthi rĩ nĩ ũkuona with time ti na mũthenya ũmwe no tũgĩthianga na kahinda nĩ ũkuona yuthi ĩno nĩ yeherera gũkorwo ĩ idle na ũrĩa andũ matarĩ aingĩ idle noguo ũrakora gũthugunda maũndũ ma kwagana kana kwaganio nĩ atongoria nĩ gũthiaga gwĩkahana ta kũraritũha tondũ mena ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũmenyo andũ aitũ matirĩ na ũmenyo tondũ wamera nĩ KU maigaga nĩ KU na rĩu makĩanjia haro rĩu ũhoro wa civic education kana gũgĩthomithia andũ ũhoro ũrĩa wa maũndũ katiba kana mawatho marĩa mekuo nĩ ũndũ gwagĩrĩirwo nĩ kuoya na ũritũ mũno koguo nĩ kuga nĩ gwĩtĩkananĩra atĩ atongoria nĩ mahũthagĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na nĩ ũkuona hihi tondũ ũcio ũcenjetie na mĩaka rĩngĩ tene rĩrĩa nĩ gwakoragwo na ithurano rĩngĩ ũgakora itiakoragwo na mbara rĩngĩ gĩgĩtũma rĩngĩ gũkorwo yuthi nĩ ĩrahũthĩka mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ta gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na 2008 hĩndĩ ya ngahĩha icio nĩkĩ hihi kĩngĩkorwo gĩthiĩte thĩna nĩ yuthi itũ yatiganĩirio kana nĩ yuthi yaregire kũruta mawĩra kana hihi ũngĩciria nĩkĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ maheni atongoria nĩ mendete kũhenania mũno andũ arĩa marenda itĩ nĩ mahenanagia mũno ta rĩu ũhoro wa kĩama ta rĩu kĩa Jubilee andũ aingĩ nĩ marenda gũkorwo nĩo mararora maranyita kĩama kĩu nĩ ta kĩao matirenda mũndũ ũrĩa ũngĩ akuhĩrĩrie hau ũkaigua mũndũ nĩ ahingũra obici ĩno ũrĩa ũngĩ nĩ ahingũra ĩno ũrĩa nĩ akithia ithurano ici ũgacoka ũgathiĩ ũkera imwana ciaku atĩrĩ mũtigetĩkĩre haha tũtunywo kaũndũ gaka tondũ kaũndũ gaka twatunywo tũtikahota kuona tigiti ũrĩa wagĩrĩire wa gwĩka atĩa wa gũcinda itĩ ici na ndaga tigiti ũcio nĩ ngamwagĩra maũndũ maya ndĩramwĩrĩra magĩki kana kĩrĩa kĩngĩ rĩu yuthi yaheo kaũndũ kau na nĩ mwĩhoko na andũ makua nĩ ũndũ wa mwĩhoko rĩ mwĩhoko nĩ ũtũmaga andũ makue mũno makauga rĩu no makĩrũĩre ũhoro ũrĩkũ maheni macio nĩmo mathiĩte magĩtheremaga twagĩũka na kĩo gĩkĩ kĩa bũrũri ũkaigua mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari arĩa nao makerwo oro ũguo thirikari ĩno yarĩ yacoka rĩ kana arĩa macinda rĩ mũmenye nĩ twathira rĩu mekuanĩra mathige handũ harĩkũ na hiũ na maũndũ ta macio koguo ũhoro wa maheni no ũrathiĩ na mbere ndũcenjetie ona ũngĩrora na thaa ici ũrore korwo atongoria no marũgame harĩa manjie kwĩrana tigiti no wakwa yuthi ĩkirĩte oro ũguo matingĩrũa thikũ igĩrĩ mekorwo mathaa merĩ macokanĩre manyue cai harĩa Serena na ũhoro ũcio thire gĩthurano gĩkĩ kĩroka rĩ nĩ maũndũ marĩkũ rĩu thaa ici twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩharĩria makĩria tũkĩharĩria yuthi itũ nĩgetha tũtikone maũndũ macio manahũthĩka kana maũndũ macio maneyumĩria mĩaka yarĩ kuuma tikacokerwo maũndũ merĩ kana matatũ ta rĩu thani twĩna ngurubu ĩtagwo Vijana Peace Initiative na twĩna mũtaratara ũretwo Vijana to Maintain Peace na tũrauga atĩrĩrĩ mbere ya gĩthurano na ũmũthĩ nĩ mbere ya gĩthurano hĩndĩ ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano yuthi nĩ ĩhunjĩrio kũiga thayũ kĩu kĩhunjio nĩ kĩhunjio bũrũri mũgima ũndũ wa kerĩ
nĩ mathomithio na monio ũhoro wa gũtĩa iturwa kana institutions iria ciĩkĩrĩtwo nĩ katiba na watho. Tarĩu akorwo nĩ IEBC na judiciary, okorwo nĩ ũhoro wa gĩthurano ta kĩa president, umenye petition ya president, gĩthurano kĩa president mũndũ angĩaga kũiganĩra Supreme Court, na Supreme Court nĩyo nĩ andũ othe metĩkanĩria marauga mũndũ ũrĩa tũracagũrire Chief Justice nĩ mwega, andũ othe maramũkenerera. Ugacoka wigue ningĩ thutha wa gĩthurano gwathi petition nĩ mũndũ ti mwega, ningĩ gwacoka harĩku urore IEBC irekwo muthenya commissioners turetĩkanĩria nĩ amekucagũra commissioners, nĩ amegwĩka interviews na tukaneana marĩtwa na makahĩtũka na makagazetwo, twĩtĩkanĩrĩtie ithuothe. Ningĩ gĩthurano gĩgũka gũthira-rĩ ũkaigua ai ũguo ti andũ a commissioner nĩ maiya gĩthurano. Tukaiga andũ aitũ nĩ mathomithio rĩu manjie kuona youth manjie kuona atĩ rĩu mũtiĩtĩkanĩrie mũthenya ũrĩa nĩkĩ gĩkĩ kĩracenjirie haha gatagatĩ-inĩ. Wa gatatũ na ayuthi oro ĩno nĩ menye maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũhoro ũrĩa wĩtagwo participation in governance. Andũ mekagwo mĩcemanio ĩtagwo matiroka, ũkahĩtũkia ũndũ ũkamahĩtũkĩrĩra. Na wakana no ũrĩa mũritũ mũno na nĩ ũkwenda ũnyitwo mbaru nĩ kinya nĩ atongoria makanitha na ndini ciothe, ũhoro wa nyamũ ĩno ĩtagwo social media. Irumi iria irakorwo Facebook na kũrĩa kũngĩ nĩ nene mũno. Na tukoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũrarumana nĩ athiaga kanitha na nĩ ũtongoragia kwaya-rĩ, mũnene wa kanitha ĩyo angiuga mũndũ ũkaha nĩrendaga print out ya kana kũrutwo gũcabwo maũndũ marĩa augĩte nĩguo tũmũrie kanitha-inĩ nĩ atĩa maũndũ ma ũraria na njĩra ĩrĩkũ, na akorwo ndũkaga kanitha tata wanyu nĩ ũkaga kanitha ĩyo kana mama wanyu, nĩguo tũnyihanyihie maũndũ maya, tondũ maũndũ maya nĩmo mathiaga makarehe kĩũndũ gĩa gũ-excite andũ makahana ta mararwo na ngũ ikoneka na thayũ ũkaga. Okay. Yes. Nĩgwĩciria kana youth tuge twita youth twagĩrĩirwo kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ atongoria rĩrĩa marenda gũthurwo. No njikare haha njuge andũ matikamũkĩre mbeca kana matiagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra mbeca, no ndũkariganĩrwo andũ aya tũrahunjĩria nĩ arĩa mena thĩna mũingĩ mũno wa kĩmũtũrĩre. Koguo mũndũ ũcio-rĩ mbeca cioka-rĩ, na tondũ ona wakuoya neighbor waku nĩ ekuoya-rĩ, mũno na ti kuoya mbeca ta kĩũria nĩ kĩmwe. Mũndũ ũrathiĩ kanitha-inĩ na ira nĩ araiyĩte na nĩrĩrwo-rĩ, cia kanitha-inĩ cioywo nĩkĩ? Cio nĩ ũndũ wa mbere. No mũyuthi ũrĩa rekĩoe no nake arathomithia atĩrĩrĩ, kuoya mbeca ici ti kuga atĩ mũndũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcagũra, no wagĩrĩirwo nĩ ũririkane mbeca ici no ciaku, nĩ ikũhutĩtie handũ. Na akorwo itikũhutĩtie tũkiuge tondũ itonga ikĩrĩ o kũndũ nginya itonga itirĩ kuo ona itaiyĩte-rĩ, ũmenye ndũgacagũre mũndũ ũcio tondũ wa mbeca iria tondũ ũkũrehera mbeca icio no wamũthikĩrĩria na wamũthima ũgakorwo ũhoro wa wathani ndarĩ naguo. Ona wĩra ũrĩa arathiĩ kũruta atĩ arahoya athiĩ akarutĩra ona ndaũĩ. Rĩu gũcagũra mũndũ nĩ ũndũ wa mbeca iria akũnengera, athiĩ kũrĩa mũkerana thutha wa wiki igĩrĩ na ndangĩkũhe mbeca mĩaka ĩtano acinda, mũkerana ai na haha nĩ twehĩngĩcire. Koguo andũ ona mbeca magĩcirora marore mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte mamenye kana nĩ mũndũ mũigĩrĩrĩku kana nĩ mũndũ ũramenya wĩra ũrĩa aretia. Mbeca cioka mũndũ nĩ arĩe tondũ nĩma mbia nĩcio theri wa na ndingĩkenda mũtungatĩri wakwa akĩigue ngiuga ũguo. No tũtikauge atĩ tũgũcagũra mũndũ, gũcagũra mũnyui tondũ nĩarokire aratũhe mbeca. No rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, wa maima ningĩ no mbara. Indo ta mĩbira kana ndiũĩ kana thĩinĩ wa programu ĩyo mwena wa mĩta Vijana Peace Initiative. Yes. Mũno mũrarongoreria maũndũ marĩkũ na hihi nĩ tũkĩaria ũhoro wa vijana kaingĩ tũroraga anake ona kũigua andũ makĩwera tũragũrĩire anake ya boda kĩna no gakora airĩtu matirĩ ho. Hihi thĩinĩ wa ngubu yanyu mekuo thĩinĩ wa airĩtu mekuo na kĩrĩa tũrarora mũno-rĩ ti atĩ gũthiĩ gũtwara kĩna kũna, tondũ kaũndũ kau nĩko gatũrĩte ho. Turenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũhoro wa mathako nĩ devolved wĩna county government-rĩ, nĩ wamenya atĩrĩrĩ kĩharo gĩkĩ gĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩthondekwo nĩ county government. Koguo mũrĩ andũ a itũra rĩu-rĩ, gwetanwo mĩcemanio ĩno ya public participation kana ya gũikara thĩinĩ wa ũtongoria wa itũra rĩu-rĩ, nĩ ũkũhota kũrũgama uge atĩrĩrĩ, iwe MCA-rĩ mbeca cia kĩharo nĩ wĩkĩrĩte nĩguo uga kana aca hau nĩho gũthiĩ gwetha gavana ũmwĩra MCA wakwa nĩkĩrire mbeca cia kĩharo gĩkĩ na cia gũtũgũrĩra mĩbira ĩno na gwĩka mathako maya, no werĩ wĩta gavana ndũrĩ ũraruta wĩra ũrĩkũ tondũ we nĩwe ũkenetwo mbeca ũrute wĩra MCA mahĩtũkia. Rĩu andũ aitũ mangĩ imwana ici itũ na nĩ tũraria ũhoro wa vijana nĩ ũhoro wa nĩ atumia na airĩtu, gũtirĩ mũthutũkanio kiugo gĩa Gĩthweri. Mangĩmenya maũndũ maya nĩ ũrĩonaga nĩ marahota gũthiĩ ũguo tũraiga na gĩthũngũ participation in governance, nĩ marahota kũmĩka kana nĩ marahota kũrũmĩrĩra maũndũ mao mategũtinda makĩra mũndũ ũrĩa ũrarũgama atĩrĩrĩ tũrehere mĩbira kana tũrehere kĩna. No mũndũ mũrathimĩrĩ ndekwĩrwo atĩ ndakaheane mĩbira ĩyo, nĩ aheane mĩbira na nĩeke maũndũ marĩa mangĩ, no ti mĩiganu tondũ thirikari ĩna mũtaratara mũiganu, ĩna mbeca njiganu cia kũruta maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo mũingĩ na yuthi mũno.
tukirona thayo tutige kurora tu o mundu uri caguranaga na akahuthika uru thayo thiini wa ciama ri ungigwo na njira iriku nie Ken wa Kuraya na Munyui turahuranagira giturwa kimwe urenda ukurugama Kiamba wi MP no kio ndirendaga urahota nomination ni njagirwo ni gwika atia nigetha tukorwo tukiiga thayo na nigetha ngucanio citu nawe ri itikatume kugie na rumena nginya thutha wa ithurano icio. Undu wa mbere thayo wiragwo ni brother ya Justice kana niguo tugitaga na githungu niguo Justice ati ungituika no waimo kihoto giaku hau niho thayo wanjagia gukurira na ungirora horo wa ciama undu uria utuma kugie na ngui kana andu mahingicane ri ni haria hetagwo nomination na andu mundu angiona ndanatwarithio wega nomination niho niho wanjagia kugia na ngucanio na agita andu ake kamera hande tuhure marefi mateke na maundu ta macio koguo ciama undu wa mbere ona Jubilee no itu na tumiendete muno kindu kia mbere yagirwo ni guthondeka na guthugunda ni bodi ya ithurano ya kiama tondu bodi ya ithurano ya kiama ri kungituika wendo na iganira weekend na nomination ni arika ona korwo kwi na ofisi etagwo political parties dispute tribunal digyo ya shiro ucio utambite guthie kithini wa kiama utambite kwa appeal thini wa kiama na kiama kigena na ugiore gikuga ati gwathire ukano no mwaka wa bethi kucoka wiki ati rukia magigikorwo giti na ofisi icio cina andu aigirire kuna turamona ri unaona he ithenya ria bare ya hingeci kana na tugigathie mwena uyu ungi kugo ciama ni igie na structures njega niguo mundu Kenya ona igwa ta na iganira athie kuwa appeal ri ona igatuika ni arathie biu kinya to no githie kinya igoti ni kuringana ora ciro arathie waku ri no ni uramenya kiama kio ni gekitwira kwagirire ndugukorwo na itha kana na kiundu kiu gya kuiguo kienda kwirihiria hau kwa hau na njira ya kurehe ngui kana kwa kuiga thayo amakanitha-ini maria twi namo na hihi okay na gitio kinene na makanitha ni ukoraga ringi muhunjia umwe ni auga were aracagura Ken wa Kuraya na riu agagikorwo agikihurira kiria ndefe muno kanitha-ini kanitha iri ingi nayo imwe mukirori nayo irahurira mutongoria fulani niguciria kanitha ni ciagirwo gukorwo ikihuthika hindi ya gwika campaign kana mundu ta mutongoria ni agirwo gukorwo akionania ni ndira support mundu fulani atongoria kanitha ona no andu no makamake menya ati uge wa mutongoria wa kanitha ni ukucagia andu aingi muno na muno andu aria akura hanini mangigwa mutungatiri wao iga turarora mwena uyu mundu ucio ne guthio na taima no menyo wa mundu ucio arathie gucagura ni uriku kogwa atongoria kanitha ona no atongoria na ni atongoria fata muno no muhaka nao makimenya atiriri ndaroria andu ayo othe na mwena uyu uguo niguo kinya Bible irakiuga kana ni ndamatwara na kwenda gwakwa no na kiria kikwenda kirorwo muno ni andu aria turetikira moke marugame haria mbere ya kigongona makajia kuhenania ukimenya ni kuhenania mundu arahenania mundu irarari na cira muru muno na ni murawona ona ko ndukumugirio ke kanitha utundu kunu kwa andu magioka kuhonokera ri no ne atige kuheo ati kiundu kiu kinene muno no andu aitu aria makirugamaga ndurimaga mathiko-ini ndurimaga uhoro wa kanitha-ini tondu mamenyaga kuu ri ni gukite andu na andu acio nduranindi kumariha na ni ukuheo microphone umahe manage maku na hau tondu gutire mundu ramura ni ukuhenania ni ukuga maundu macio kuga tongoria kanitha mekwenda manjie kurora niguo makake mundu rathie tarathie nja uhoro ri makamucokia mutaratara-ini niguo ona raiere iku kana ndore meku magicagura andu aria magirire magaithitwo ni mutongoria wa kanitha yes oikaini ta Charles Munyui ni arathi na mbere gukorwo agitwemenyithia maundu maria twagirwo gukorwo tukirora riria muno makiria mundu aracagura mutongoria ni njui andu aingi ni makinya handu karigwo riu gucagura u ni murata uyu ni witu no wa family kana maundu ta macio gwakorwo na kiria ogwiciria undu munene fiu ni gwetha mundu wina uigiririki mundu ucio wina uigiririki watwira tutikahuthire tutikarore mbia no mbia cio karimwe mundu ni akirema mundu ni akoragwo akiremwo ni kwaga gwicieherera muno hihi gutua matua maria magirire na muno ri we uracagura na niwe mundu uramucagura karute wira uriku ona ndagika ino na kuria Kiamba gwitu na kuria kungi uraigua mundu arugamite giti kia bunge akauga mwajagura fare ino na ni fara ya county government
ngamithondeka na muthenya wa mbere thoko yo no ngakorwo ndikitio horo maundu maria mothe araria wakora ni maundu magiru no gukoma kirutwo ni MCA na county government rukugo na ithu andu aria maracagura ni twagirwo tugie no menyo ucio niguo na tuguka gucagura na bantu bakimenya nura henania no nuraria mana twakirora mundu uraria ri ni araria maundu maria me watho-ini kana katiba magiru no gukoma mawira make twaga umenyo ucio no tulicagura mundu utagirire tondu na andu a siasa ni ukimwe mekanwa kega muno makinya ni kwariria andu thank you muno Mr. Munyui guka ceceni-ini Inooro TV nigetha ni twendaga muno riria atongoria marathi na mbere na kwariria andu nigetha andu twakinyaniria na ihinda riu ria githurano sikanagie na ngahe hata iria ciana koroko wacoka muno akiamba geithia andu akiamba muno makiria na umere tumendete muno na mathina mbere na kwirorera ceceni ya Inooro TV ino niyo ceceni na ihinda riu ria gikinya wa kura cia igana wa gitonya no goka haha nigetha tugakugera na maundu maria wako wiriire andu aku maria wakorwo kihikia amen to that asante Thank you muno waikaineta Charles Munyui kuma mwena wa Kiamba ni mutongoria na muno makiria ni akoragwo akihunjia muno horo wa thayo na nikio tukumwitita muthenya wa umuthi nigetha atwaririe maundu maria